Oligituka munyito geni muno thiini wa tabarira ya Kimuri ceceni ya Inooro TV muthenya wa umuthi tukiariria undu wigi thogora wa muturire na twambe turore maoni ma andu haha ala tuire matutumire budget ciao eketuge maoni kuma voters na ya kura adio maro kiraini thaa 10 cia rucine nderito kwaria mathirikari engiaga guturora mwananchi wa kawaida nari hando hega tigiti ndihaga shilingi igana irio shilingi 300 ni ndiria garaji napata kwa siku 500 niko na familia 500 aka tigiti ni igana irio ni shilingi 300 sio ni shilingi 400 akaiga igana riu akauga riu tondu ena family ri niguo ndakari raji riu ni riu akakuria irio akakuria raji icio irerie kuria ogwaine no tigiti ro no nginya kirihe ndige 50 na gucoka 50 na hoye muno gutikoire tondu tikisho ni uguthie dabu ikangari guthie rigurukire na kuriuge 100 kuna jam sana no musimu wa bure I'm also a student at KU, budget fare 20 shillings, lunch 50, back home fare 30 shillings, total 100, no income. No one student. What? Sirigigana, no income. Kimuri gaithika imuno ni hakuna budget ni hakwa budget ni litoha muno todo no itume wage gutherema kuria no muhaka na maudu maige na nikio mathina makabaga mundu nginya kumwe kile kumwe na irogo ekuria tipis kuria tipis this is made from Goigwa Thika. The cost of life has gone very high to the extent you can't save anything. Our employer pays us poorly. This has made my husband to run away from home, have been left to take care of all the budgets. Mudhe yakiri hado akionalo kabagothi ate okale magago ate thina no wahuha miruri okale magago ate webange ate haro jengana ndiro jitagwo mukiri kuma kagio nede na kana kamwe na budget gakwa tikoru muno no ndarora in case digegea kana kange dikagora ginya gakuo kange Nyora sigino. Narora hali kwa umbali. Itawa. Kona hali. Hi Kimuri, please tell us something about Singapore. How come they have a surplus in their budget? Boro kumadeka. My data budget income ni shilingi 500, breakfast 150. Tigitu wa baadhi igana, laji igana, irio cia waine meri, rent 250. Ugo niguo jikaraga regards Kariuki. Sasa wewe bageta muno. Sioga kauga woi Michael tutoretio ni wetekio de hasla na cia na igire madago ne kugete madago's government ni mato igata imathiro lunch to naturaria githeri gia ciringi 10 niguo tuone supper 350 bob from breakfast lunch ugekinya supper nyoba ndurihite hii Kenya isimame nishuke kauga ndito Mike na hageni acio age murega ngirora miaka 5 mihituku nitwehotaga no riu no wekire harambe utware mwana day secondary school anita akauga kila kindu kia haicire thogora wajiko niwe ugwagirwo ni murigo basic needs na fuel nicio itumaga thogora wa muturire uthii iguru acoka kauga ni muiruri ekuria kyawa iguru komodai no nyende comparison ya Kenya na mabũrũri ma East Africa o hamwe na maria mangĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ njaũ kuma Kitengera muriega shiringi imwe gũkũ duka ndiragũra ona mito ona matiroya mashiringi niki waja kuma Ruiru tuna masigi matireda Kimuri, what's next dollar to rise against Kenya shillings? What is inflation? Morage kuma kore embakasi tuko tugithina mbere na kurora maoni manyu haha twathie uhoro wa thogora wa thitima neguo cio thogora wa mai neguo cio nake landlord ona haria wigite wira na kuria ringi mundu araikara landlord nake arora kona
ndangĩgũmĩrwo wika nake agokera rũcinĩ rũmwe ũkona nĩ agũtũmĩra contract auga nĩ ndathiĩ kwambatĩria nyũmba ĩno no nginya yongerereke maũndũ maya maramũtwara atĩa thĩinĩ wa biacara bwana Njĩkana ũringithanie ona mũndũ ũrĩa he mũndũ he indo iria twĩtaga basic needs nacio mũrata wakwa kĩhutĩtie akauga no mũhaka ũrĩe no mũhaka ũnyue maĩ no mũhaka ũkorwo na handũ harĩa ũraikara onayo biacara nĩ indo iria twĩtaga basic needs biacara nyingĩ gũtirĩ biacara ĩngĩhota kũruta wĩra ĩtarĩ na thitima no ũrĩbatara computer no ũrĩbatara maĩ rĩu ithuĩ ũhoro wa mĩtoka nĩ tũtũmagĩra maĩ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũikara tũgĩthambagia ngari tondũ tũtirakĩenda gũka Marindad Motors na thuti yaku gũtia rũkũngũ rĩu maũndũ maya mothe tũririkane atĩ niĩ ndĩ ta mũhũri wa biacara nĩgetha biacara yaku ĩkorwo ĩ sustainable kana nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhota gwĩtwarithia na mbere no mũhaka mahũthĩro maya ndĩrĩ moya kuma he kĩrĩa ndĩrendia koguo thogora ũrĩa ndĩhire thitima-inĩ thogora ũrĩa ndĩhire maĩ-inĩ thogora ũrĩa ndĩhire security na maũndũ marĩa mangĩ mothe basic ndĩrĩmekĩra pro box-inĩ ĩrĩkũ ĩrĩgire na goro nĩ ũndũ wa ndora rĩu niĩ nĩ ndĩrĩũka ndĩhe rĩu we no ũrĩũka ũrĩhe ũramĩthambia yage rũkũngũ tondũ niĩ ndĩrĩha mathirĩ macio mo nginya security na ndũrenda gũkora ngari ĩyo ĩna gĩko ndukwenda kumikora ina giko ndukwenda kumikora ina giko nake mundu uyu urathambia niwe urariha koguo ru maundu maya mothe wamekira marituika maringira o thogora-ini wa kindu giki ureka atia urendia uyu ni core business yako ici ni indo iria twitaga kindu ta thitima labor is a factor of production kana ni kindu kiria no mwaka ikorwo ho nigetha wira uthie ki ndu no ngigura githi gia guthia mutu ndwithia githi kiu gia guthia mutu utari na kindu kiu gigwitwo energy kana uratumira thitima kana uratumira githi kia dithuru kindu kiu niki ati no mwaka ukorwo na kio nigetha wira waku uthi na mbere riu ugukora kindu kiu okorwo kina goro thogora ucio wa kindu kiu no mwaka urengerio haria mutu-ini tondu rotheire mutu no mwaka ari factor in kana no mwaka ari yuri atiriri guthia mutu uyu kilo mweri ndatumira thitima ya mbeca cigana kana ndiratumira dithuru ya mbeca cigana riu iyo gakorwo i direct cost ya korwa ati mundu ni arahota kuruta mutu ucio o to ria murimi nake wa iria no mwaka yuri atiriri nigetha ng'ombe no ihe iria rite mweri igubatara kuria hay ya mbeca cigana kana igubatara kuria mutu wa mbeca cigana riu indo icio tubataraga nigetha tuhote kuruta mawira ni igubatara cost yacio iroro muno nigetha ithie thi tondu yathie thi no gukindu kiria kirauma hau okorwo ni mutu okorwo ni mundu uria kurutaga wira ungi kindu kiria kirauma hau nigetha nakio thogora wake wiki atia uthie thi Eric kuria andu mautaga nao wira maharite kabuti magacihinga kana mundu akauga riu ri ninguthie kuhinga kiarabu ninguthie kurithia ng'ombe ni wiro wa ngari no arema yakeo ihitukite ire ni kambuni nyingi muno cihingite in fact ciarataku uwi andu turaigara tukagwa kambuni iria cirahotire kwirugamia miaka iyo itatu irahitukire cihota guthikoro kunene muno tondu ni kurari kuritu na njira nene muno na inyu ni muronire nginya mafegi makigwa ni muronire kambuni nene muno tutangiciria ati no cigie na mathina cikia na mathina ma mbeca ni tondu ni kurari na kahinda karitu muno thiini wa economy koguo andu arataku kuri riu matarembia ngari mundu athi kurithia ng'ombe uria tuga mauga ni ndamba gucoka gicagi weri ni kuri handu rakinya ukona ai ni nguongerera revenue stream wingi ni ndirendia ngari none nguhingura na tips kana tips nyendagie tubukiza tondu ni ndirageria ku balance mathabu maya matiroka ni urakinya handu ta hau reke tuwe hindi twakinyite handu ta hau no kahinda-ini gaka riu ni kurathi gukiriaga na mwihoko na makiria riu ndoreraga mundu uria ukoretwo biacara-ini gwa kahinda kanene no akoragwo na andu aria twitaga return customers kana customers aria no muhaka macoke biacara-ini yaku moka magure tondu ni makuwi no ni njui andu aingi muno me hau riu we urauga akuga ati biacara ino ni rituhire muno ni ngubatara gucenjia biacara teke ngurie na ni njui there's a disruption hena kambuni turonire ireka irathondekera ngari guku ni kwina utario matuko maria maroka ati ngari handu ha kuruta na nja kambuni icio iheo franchise ithondekere ngari guku niguo ngari icio igera ithi nitwagĩrĩirwo muno ku encourage muno uhoro wa guthondekera ngari kana indo iria tungihota guthondekera bũrũri-inĩ ũyũ witũ tondu twanjia guthondekera indo bũrũri-inĩ ũyũ witũ
nĩ tũgũthondeka mawĩra maingĩ mũno tondũ tarĩu tũngĩanjia gwĩthondekera ngari gũkũ Kenya gũkora nĩ tũgũbatara makanika gũthondeka ngari icio nĩ tũgũbatara andũ a kuoha marendio nĩ tũgũbatara andũ a gũthondeka itĩ he kũgĩa na mawĩra maingĩ mũno megũciarwo kuma he kĩndũ kĩu koguo nĩ ũndũ twagĩrĩirwo ku encourage mũno na nĩkĩo tarĩu no ngĩrora mabũrũri marĩa me mbere mũno mĩthondekere-inĩ ya ngari ta Japan ũgũkorwo nao makĩanjĩrĩria industry ciao cia gũthondeka ngari no mũhaka thirikari ĩngĩamanyitire guoko na encourage na onayo ĩtĩkĩre gũparticipate tarĩu gũkora initial capital kana capital ya kwanjĩrĩria mawĩra mau ma gũthondeka kĩndũ ta ngari igũrũ na njĩra nene mũno koguo no mũhaka hagĩe na gũteithĩrĩria okorwo nta kĩndũ ta mũgũnda ũrĩa megũbatara tondũ nĩ megũbatara mũgũnda mũnene mũno wa gũthondeka assembly plant magakorwo mũgũnda ũcio matirabatara gwĩka atĩa kũgũra makaricĩrwo tarĩu nĩ county government kana makaheo nĩ thirikari Maiko no ona ate side hustle wakorwo nĩ wendia ngari no ina ka side hustle mũndũ witũ kaĩ ũgĩ wanyu ũtagĩteithagia bũrũri ũyũ nĩguo bũrũri ũgagĩkorwo ũgĩkushon harĩ mathĩna mamwe ta maya ũgakora atĩ harĩ pillars icio ithatũ cia Vision 2030 guoka siasa ithurano igĩrĩ irarũnda nginya mabengi karũnda mũthuri to ũraigua nenda kwambia kũrĩithia ng'ombe agatiga na ũhoro wa ngari kaĩ ũgĩ andũ ta inyuĩ mũrĩ thĩinĩ wa Capital Authority mabengi na kũrĩa kũngĩ twĩna nginya Central Bank mũtahotaga kũiga bũrũri ũyũ ũndũ economy ya Kenya ĩngĩrũgamia ona rĩa siasa ciku reke he muthikiriria uroiga ena kana kamwe ndarona tagu angihota kweji mundu agigatwiri na riu undu uria tuonaga muno thiini wa kindu gitagwo economics social ni ati mundu uria tari na mbia ni wena ciana ithathatu mugwanja kenda no 12 no riu mundu toyo kana tawe kona gali urakwamiriria tu igiri rege amwe maruigo na matirenda ciana turari horo wa thogora wa muturire na ni tuwe mwana ati kuma muthenya uria aciarwo nginya ringi miaka 24 amwe nginya miaka 40 wira wa ni mahuthiri hari muciari no ndahothagira mbia ukira njohi na nyama ni kuoi na ndirakiuga ari matigakige ciana tondu riu ruriri rwitu kuratwika rwi thi muno thina ya ciana no hena bata muno mundu agicianiria angihota ethukie we mwenyewe angihota gucirera agucihe githomo gucihe irio na gucihumba na gucie manage tondu ringi ndugakorwo wi busy muno ati nduonekanaga mucie tondu we uracaria mbia ukomaga wigira mucie thaa ithano by thaa 11 ukoragwo umite koguo undu umwe ikiona ugiteithia andu ko manage muturire ni ati gicianirio kuhota kurikana na economy yaku githomo gyaku wira rutaga biashara yaku usimenyerera no andu uria mabũrũri maria mathiĩte na mbere muno akui mothe mabũrũri macio me bata muno na guthoma na githomo na to guthoma tu tondu kwina kigeranio guthoma tondu nikacha tari ũngĩthiĩ mabũrũri maria wanathi mũrimo wonaga andu iko ciothe ni marageria kwihe knowledge makeria nigetha matuike kindu gitagwo productive na bũrũri witũ tutire very productive kwaria matondu tutire kacha yawe ni twagire tondu riu kindu kira tuonaga muno ni weici ukithoma ngathiti umuthi yaira kana grade maundu maria muratangathira ni ati mundu ni areire pesa nyingi muno saramu mutongoria skado skamu maundu mago ni thefti grafti ati ona irio cia musaada mundu ni areia ugatiga ciana igekuona atumia besa cia project cia mai iria iratuma mundu daga arawesti hakwi muthenya guthi kugira mai urakwira kwate wako ni waku undu uria ingiona ta mundu wika maundu ma investment thini wa wira turutaga ni ati reke tutuike andu productive to tari mundu tawe celebrity tawe githitawe ni wachi gwika ugu mathitura tawe ni haria Hilton thini wa uragambagira ruhui thini wa daika ithano ungikora andu tagirie makiro ina tabarathi na mbere ukarigwo mundu ucio gatuma na shughuli ciake kana mibango wake wa muthenya kindu kiria kiratuma ta bururi witu tuthie thi muno ni uhoro wa mathaa na uhoro wa capacity ya andu tondu riu ndanathi kundu andu makanjira hena mwanake muthomu muno aria nake
thĩinĩ itura rĩrĩ ritũ ukauria athomire nginya kũ agikinyite nginya 18 akarikia githomo nĩ gũthoma piu tutangĩtuĩka andũ a gũthikĩrĩria Kimuri University nigetha hakiri citũ yani onakorwo wĩra ũrĩa urutaga wĩ mwarimu wĩ mũkurima wĩra ũrĩa wothe urutaga ona mũmerekia wa mohoro no kinya ũikare hingo ciothe ũhingũkĩte ũgĩcapenaga hingo ciothe nigetha ũtuĩke productive no tũngĩrũa na ũhoro ũyũ wa tuongere income na tutuike atu ahudiri egega mbeca nigetha tadu na kwina complain muno a generation ireto millennial generation mundu ndarenda kwirwo arenda kuingira wira thithano tondu atitiri akiona movie no rosi niguratuma andu moige muturire rimwe ni urahaica muno tondu nima mundu wa kawaida gutiri ndu ngika thirikari atangatha vetro ni 107 109 gutiri ndu ngika undu uri ngika we mundu wa kawaida ni manage budget yaku wega kiriorona tondu twanona andu angi hiko ciothe no complain na ri wakinega na ri uragicenjia maica maku atia undu wa keri ni uguo ukwiraga bwana Eric ukuraga uhoro wa side hustle ndugakorwo hiko ciothe urategemea income imwe tondu ni guthiaga gugathata tondu tari twanona mundu rokite wira ugakora handikitwo na iratathi ria white hau murango-ini ukerwa ni fortunately nitwahinga akorwo wina ciuria hura na beno na beno ndiraingira factory ni yahinga kambuni nene ni yahinga kana ni yagwa koguo nitura encourage andu muno kana niturahe andu mutisha saria income ikinege akorwo wi mugunda mucie wagairwo kana plot wagurire wicirio rioke kana plot yo nigetha ria maica marahaica festoro kana transport ugakorwo he ngirithano urona nigetha ugahota gwiteithia cia kuingira ithenya-ini riria ukahingura boutique nigetha hingo ciothe tokugurira nguo njega uguo mundu uria ungi no thie haku handu ha kugura thuti 10,000 tondu ni yaku ukagura na 7,000 na nitukona time nyingi muno tondu riki mundu uria twandikite ringerenda o mathaa 40 Saturday wikaga atia na twakirirwo ni mandiko rutaga wira mithenya 6 muthenya mugwanja hurukaga Saturday wikaga atia ni shopping ni gukoma kana ni kuhuruka tondu riu tutwikite andu mararuta wira muthenya umwe makahuruka thuku 6 handu ha kuruta wira thuku 6 mahuruke muthenya umwe ati ni buvi ni safari tari na fata ni matega ni magogona ukona danigwa ona mundu munini pia akiuga ati I'm tired nasikia nimechoka ukamuria ni thithano ni hata wikite nigetha onoge no kinya tutuke andu methete wira andu a side hustle andu a equip na githomo either gucoka no na ndoigo horo wa guthoma ti ati uri andu maresi athuku ici ndanona andu mena mathomo manene na matirahota wira ni wirute wira uria wikaga kana undu ucio ungi akoni ngita uthake ngita ni undu weruta na no thia handu witwo ni mwiri fulani umuthakire ngita waini akurihe 10,000 kana 5,000 kana magana 5 kiria giothe mugetekaniria koguo reke tutuike atu industrious tamu takiria ta uria mandiko matwiraga uhoro wa muthwa uria maiga utiri muthwa nduri mumwathi no ni urutaga wira no keigira muthithu ni undu wa riria kuriura muno kana ria kuria nona maiko ngethekerera Eric yathekerera tondu riri Eric muthuri utagwo Kinyu araria uhoro wa mundu muhonoku mundu mwega mundu mwirutiri wira no hena mundu uri kohora bilioni yemu ucio nake ukumuiga ko maiko ucio ramutarira mathabu mariko na makeria ici ni bia cia account tari kwa tukate mbeca ciothe cia account ungirora account 47 rothe marayoma contract na maratonga mbeca ciothe acoka igoka Nairobi ni kioro na Nairobi ni gukira iroka tondu na andu mahetwo hihi mawira maria me mao kurege kwĩũria tĩrĩ maiko thirikari na wira wayo ni uriku uria tungukuritie kure ndona murageria kurira imbalance of trade aiko twina kahua maiko kuria kwanyu mwena turi na twina cai na twina iria na matumbiri kuru no ni thoko turenderia bururi uyu kana gwa China wina andu milioni bilioni mweri ito gratinda hu mundu witu tugithie tikwiruta kuhura ngiti ito tigira gitonga wega muno ni horo wa kahua ni undu wa macani niguo gutiga twike no mathire maroyo maiko no ibe gutire kindu turona kana ndirorie kiuria kia vitina
asa kiuria kiu ni kiega muno tondu ona njira imwe ya ku encourage andu guthii na mbere kuriha magoti ni andu kuona magoti mau marathie ku aikoro mami fafa kana susu kana guka me kuria mari icagi ni mathie thibitari ni megukora dawa ni megukora macini cia kumathima ni ndiguku Nairobi ngiri haigoti ni ngwigua ndina motisha ya guthina mbere gwika atia aikoro ndaumira bara ni ngukora barabara ni njaga ngari yakwa ndiguturika kuguru kana ndiguthuka cuku ni ngugia na motivation ya gwika atia ya guthina mbere kuriha igoti no ru nyingi tukiaririria uhoro wa gukuria bururi oria muthuri we kugaga hena wira oria wagirwo kurutwo ni thirikari na ni hari wira oria wagirwo kurutwo ni andu na ni ahutia maundu mabata muno ta uhoro wa uici tondu maita maingi tukeria twaragia uhoro wa uici uria urekeka thirikari-ini no ni ngwenda uririkane ati muthuri uria wina kagombe kairia kamwe githunguri aikoro mwanake uria andikite wa kumurorera ng'ombe yo etereire aumagare ayerita ithatu cia iria muthuri ucio nake ndekugia na hinya wa kuciria uria angiongerera ng'ombe ngi na ugukora mabũrũri maria mathiĩte na mbere andu kwenda wira na kacha ya andu kwihokeka ikuo ati mundu ucio nenda kuruta wira mundu ucio ndarabatara akorwo na murangiri nigetha arute wira wamwira wira waku ni uyu ni kuruta wira ucio na njira ire yagirire ategutinda aturumirirwo no ru ukora society ire turaikara umuthi waigaga supermarket gaku mundu uria wandikite wira no muhaka nyingi hwaine wandike mundu ungi wa kumurora kana akiuma ati ukora mundu ucio akiuma duke wararuta wira ararorwo ta muici ararorwo ta muici tondu mundu mwene duka ndaretikira ati mundu nama no ume duka yake ataina kanyamwa kuite ni ukora kwina kambuni nyingi muno bwana Njenga ciana hinga mawira ni undu wa kuiyo no ru mundu uraia nake ndarahota gukuokerwa atiriri aiya kambuni ino ya hingari eguthi gwetha wira kundu kungi no korwo ni arutire kambuni ino wira na njirere yagirire kambuni ino yo ngikurire imuria atiriri ini uri brother yaku kana cousin yaku utariki utari wira angioke kyatia arute wira kugu nigetha economy ithina mbere gukurana nigetha tuhote gusupportana no muhaka mundu haria ari hakuwe na njira yake ya gitio ati aikorwo we waheo wira wa kurora wira wa mundu fulani okorwo renderia mundu petrol station tiga gwiciria uri okuya maguta make rita 20 ondo kuya 20 umuthi muratagwo yetha aterucio mundu ucio yutha wa thikũ nini ukora ne ugatirira petrol hare kehige petrol ru petrol ya higa niki petrol dina higa tondu gutiri na market ya petrol tondu we ni uki market ya petrol gutiri hindi yagaga ya higa ni tondu petrol ni reka ati andu aria mandikitwo marore wira ucio ri andu hagwiciria mekorora wira ucio na njira njega na mathina mbere kukuria mareciria uria megukohora to uria muthuri arauga Tariu jira kwari na muthuri ungi wari na marori maya manene metagwo ino marori manene matani 10 na makiria igana rimwe arutia wira makinyitana maheni na andu account yake kuhena ni ati mbeca no iregira rori no rarika finally afo sirukwedia rori ici ciothe koguo uria bwana Eric aruga ni ndudu wa bata muno tondu tariu ona teithuwe twi Nairobi agikorwo mundu uri urandika ni mundu mwihokeku ona ku icagi-ini ni ukuhota na kwanje miradi na wandikane na muradi ucio ukuri no riu mundu afosa gukwandika mundu wa wira na mundu wa kumurora na riu maburi maria mathiite muno na mbere ta America ona thiku ici koragwo misi itikoragwo kuo maundu mara matikoragwo kuo ni haria wikaraga waima bara ukathi ukaiga ngari yaku mbere ya nyumba yaku mwako atire batoti ndio gekira ngiriru ici ciekagirwo cia ihana ta Thogora gikigitira moyo nyumba ini kutheini ringi na ukahota gwaka nyumba verire tari ndanona nyumba handu ndagereire nyumba ona ikiritwo ngiriru iguru ria ruzingo iguru ria roof igekirwo ngiriru iguru nigetha maturubarire ingi mekirwo mekuiyo asa tondu ni mundu ihia taguka iguru ikomete igere kuria kiria ugo ithio no ni ukuragia uhoro wa bata muno uhoro wa mundu uri ukoragia billion na makiria na uhoro wa balance of trade na no njete imbalance of trade Rekeja dariri muthikiriria imbalance of trade ni gikorwo giki tari bururi ta China ni uratweririe indo nyingi muno China, India, Pakistan
ni marahota Egypt tari ukizie toko ici cietagwo ta center ukoraga kwina exhibition ici ni aruti a biashara moimite Turkey kana mabũrũri maria mangĩ makigeria gutwenderia indo iria mathondekaga kwao ithuĩ exhibition iria njũĩ tuthiaga ni ya tourism ikoragwo Berlin kugeria kwira ageni athũngũ muno na andũ a China moke mone indo iria twambeirwo ni Ngai mone iria mone beach Mombasa mone kirima mone miruthi ithuĩ gũtirĩ kĩndũ atĩ twĩtaga andũ moke mone twĩthondekeire ta demu ta mĩthako ta World Cup gũthakĩrwo gũkũ Formula 1 gũtirĩ tarĩu gĩthima bũrũri marĩa developed andũ mathiaga kuona indo iria ciathondekirwo tarĩu Leaning Tower of Pisa iria koragwo Italy na London Bridge darasa yathondekirwo makiria 200 mihitukie ihingũraga ũguo na ĩkehinga rĩu ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno nĩ atĩ tuhote kwenderia andũ arĩa angĩ kĩndũ tondũ hingo ciothe nĩ ithuĩ tũragũra na he mũthikĩrĩria ũkũrĩtie ndora ĩhaicaga atĩa ĩhaicaga tondũ nĩtũrabatara ndora nyingĩ mũno gũkĩra ũrĩa andũ marabatara ciringi itũ rĩu ũkanyenderia ndora ciringi 75 ngagũra no rĩu nĩgetha jitikire gukwenderia ndora no nginya unyongerera ikinya 8 tondu riu ndira na bata na ciringi yaku tondu gutire kindu ndiragura kuma kuriwe kana ndiroya kuma kuriwe kana ndira import kuma kuriwe riu ikuhaica nginya muthenya uria turigi indo citu athungu marabatara kana andu a mabũrũri maria mangĩ ta Uganda na Tanzania demand ni mukurigia kindu kitagwo demand ya ciringi kugigia demand ya ciringi utwike ati tari uria twitagia dola nyingi muno nigetha tugure indo iria turabatara na he kambuni nyingi muno cia andu a murimo matumaga bilioni nyingi muno o mweri murimo tondu niyo moire shares nyingi muno kambuni iria njega muno repatriation of capital ni tumaga muno ciringi yake vali tari mweri 24 mweri 25 nigetha ria makambuni maingi marabatara gucenjia dola nigetha matume mbeca headquarter Ruraya kana kuria kundu akoni South Africa kana America kana Europe ciringi ni kiaga pressure nene muno irarigana igacoka 104 105 mwico wa mweri wa Kenya na andu aingi muno Kenya ni mariaga nyumba ciao ni mariago na dola na no nginya kambuni icenjie bia kuri dola nigetha ituike kiria nigetha mahote kuriha andu aria mara import indo akoni maguta undu ingi kwira uhoro wa mundu uri ya bilioni 1 kana bilioni 2 o tore China mekire na nikyo China mathiite na mbere muno mundu ucio China me policy ndito muno ate wanyitwo wiyite no uragu tondu ona niroraga andu tondu riu mutumia ucio urucio gutwiraga urakuwa mutungi ene igwa ati kuhe mwana mundu ucio urenda kumuraga serious tondu urida ena murigo muno na ni mundu wa bata muno na riki agathi vitali riki ukaga sida no ka mundu ungimuthija no mundu ucio economy yake ni very different tondu ni economy ya guoya tondu eigwa kwina udura thuthurio akahauka mundu ucio besa icio riki akaingira siasa nigetha agitire utonga wake agikasianza wira wake uria munene muno ni kuheana mbeca kuko ucio ni mundu economy yake na tutangihota gutara na ni mundu moru muno kwi mundu o wothe wi bururi uyu rugamira hau twambe twikirie na ni tucoka turore maoni ma twina muhaha na tugicoka ri ni tukurania kihonia giukoro gikiriku tondu thogora wa muturire ndurathie twarora tutirona thogora wa muturire tuguthie tondu tukiuga tunine nyingi miaka eno ingi tano ri hau hange nyingi twanjia mwaka uria twitaga wahiti ona he kaundu kake taruge na ndagitari twaragia nake tutamenyekire maikwara njira some drugs na cosmetics imwe negirie South Africa but ciugo ire thoko thĩinĩ wa Kenya wanyita cio guku cio thici uronaga baba wa gikonyana guku Kiambu China unginyitwo no uragwo tondu hau ti wira raruta ni mbeca ũraikio ũguo gacinda rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ no tũrĩũria atĩrĩrĩ mĩhaka itũ nayo yatuĩkire kĩara atĩ nĩkĩo igatha imwe ikuaga tau tariba taxi tũtiarĩ nayo textiles companies nyingĩ mũno nĩkĩ tũngiuga atĩ ona toothpick nĩrathondekwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya thamaki mũndũ witũ
thamaki karutwo ko kareho matumbĩ ndionire indo nyingĩ mũno cimĩte maratathi ma naironi mahingirwo gũkũ marauga maratuĩka marauma Uganda magatonya nĩ atĩ hihi mĩhaka itũ na ĩkoragwo ĩhana atĩa katwikeria itiwega ũguo katwikeria tabarĩra Kimuri mũthenya ũmũthĩ tũrarĩria ũndũ wĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ tũrathiĩ na mbere na kuona budget cianyu nyingĩ mũno igĩũka nĩ tũkorwo tũkĩrora mawoni manyu kahinda gatarĩ kũnene tũkĩũranagia kĩhonia gĩgũkorwo gĩkĩrĩkũ reke twĩkĩrie